Kumo kiambiriria mikururo ya mung'ethaniro gatagati ka bunge aria maranyita mbaru mendekithia ma president na aria mekureganaga namo yuma micure. Just come here and state your point instead of shouting at me. You were elected by the people of Kisumu to represent them, not to come and shout. Come and state your points, state facts. Gikaro-ini kia bunge kiria gikuihuire urugari wa mwanya. Dalili cia maundu guthuka ciambiririe riria nyumba ya memba 349 macini cionanirie ati yuma na andu 352. Igeria ria mbere ria gucirira mendekithia macio rionire mutongoria wa ringi Aden Duale na mubunge wa Kipipiri Amos Kimunya makiruturura ambunge niguo bunge ndigakorwo na njumbe ya kuigana kwaririria mendekithia macio. No na kuri oguo kamiti-ini ya hamwe ya bunge iria igutongoragio ni mubunge wa Narok Soipan Tuya niho maundu mathukire. Ihinda ria guikia kura ria kinya mwena uria uheirwo hotani utigire andu aingi na nganja. Will as many as are of that opinion say aye? Aye. Will as many? Will as many as of a contrary opinion say nay? The truth of the matter is there was a unanimous no. And for that purpose, Mr. Speaker, there was no need for a division bell. The division bell came afterthought when the leader of majority caused a confusion at the floor of the House by championing people to walk out of the chamber. And for that reason, Madam Chair, I oppose. Igeria ria keri ria kuroriria andu maikie kura kuhuthira kandi ciao no mubango wa gutara andu umwe thutha wa uria ungi yambiriria gutuithania kana ni akinyu 233 na mbere igubatarikanaga niguo mendekithia macio mariririo. No karani wa bunge oiga ati andu aria moima bunge moima 215 no rugari uria tuthukire thutha ucio uhorohirio ni speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi. Na turenda atiriri president atuita ithuĩ twita bunge turi andu oge onoko tutiri oge muno ri hari kaundu kanini o mundu oi tumutare tumwire atiriri okorwo ni renda mbeca cia gwaka barabara ri tuguguteithiriria kuruta haha na haha na haha no haria hamberagirwo ni gukorwo akiruta ri ni aingire ma ministry-ini. Gikaro kio muthe kiuma na thoni muno ucio ndikuhenania na ni thoni kuona andu mathuritwo ni andu moke mamariririe no tondu ni marenda kuonia andu ati maheni andu na maundu maria mareciria ni mo popular na andu magoka kurehe maundu ma giconoko mundu. Speaker Muturi atua ati bunge ndiuma na bunge kuigana na gukiri uguo mendekithia ma president mahituka o uria matari. Icunjĩ icio ingĩ cia mendekithia macio ambunge amwe maroiga ati speaker ahuthirire githuri gutigirira ati ni mahituka. Wale ambao wamewawekea hiyo mzigo, wa kwanza ni Muturi, wa pili ni Duale, wa tatu ni Mbadi, wa nne ni Junet, alafu na machama ni wote wa komiti. Mendekithia ma president Uhuru Kenyatta muthenya wa muthi mahonoka ciarera no guthie na mbere moimirira ma giikaro kio muthi mekuhuthirwo gutuithania cira wa kana president eno rito wa kuigana wa gutindika agenda ya thirikari akihuthira nyumba eno. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.